Athaki a ngobu kuma tauni ya Nyahururu marerahĩra Riri mwerũ ũhumbĩtwo kĩrabu kĩao rĩrĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩharĩrĩria gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kĩanjĩrĩirio nĩ athũngũ. Tabarĩra ya maĩ ma ndobori, nyũmba cia Cadiz, kĩhingo, barabara ya rami na kũndũ gwa kũrũgamĩria ngari nĩ imwe cia tabarĩra iria ikinyanĩirio. Tuma na function ya commission the gate, the parking, the reception and the Cadiz house iria ihotithĩtio nĩ ũndũ wa contribution cia members and also partnership na rũhonge rwa Kenha. Nĩ tondũ wa ũnyitanĩri mwega wa members tũrahotire gwaka reception na tũrahota gwaka kĩhingo kia modern kĩhingo kia matukũ maya na nyũmba ya Cadiz nĩ andũ arĩa makuaga mĩhuko ya golfers na tukahota nginya gukorwo tũgĩthiĩ na mbere na gwaka kĩharo. Oho amemba kĩrabu kĩu marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwaramia kĩharo kĩrĩa gĩthakagĩrwo kuma marima 9 nginya 18, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo ona kũhotithia kĩrabu gĩkĩ kũhaicio ngathĩ nĩ kĩama kĩa ngobu. Kĩrabu kĩa Nyahururu twĩna 9 hole, it's a 9 hole course, no nĩ tũrateithania na andũ angĩ of goodwill nĩ tũrathondeka 18 hole tũkorwo na marima 18 ma ngobu. From this year December nĩ tũkorwo marĩkĩte. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũrugũria tabarĩra ici, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa waki wa barabara bũrũri-inĩ Engineer wa Ndirangũ ũrĩa ũhumbĩte Riri igongona rĩu nĩ agathĩrĩria ikinyũkia rĩu akiuga nĩ rĩonanĩtie kwaga gũteanĩria gwa kĩoneki kĩrĩa arĩa manjĩrĩirie kĩrabu kĩu marĩ nakĩo. You know, we cast our eyes behind and think that 100 years back someone envisioned what we have today. I keep thinking that very act is like putting a live coal of fire on our head to start thinking what this club and this country shall be 100 years from today. Samuel Njoroge nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩu, mũnini wake arĩ Kĩerũ wa Wambũi. Tabarĩra ici ikinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ na arata na anyiti itemi angĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo ona kuongerera ũtonga wa taũni ya Nyahururu. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ gĩkũ-improve uchumi wa Nyahururu na Laikipia County as well. Ona thengia gũkorwo mũthako wa ngobu nĩ ũrĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe, kĩrabu kĩa Nyahururu kĩrarahĩra gũkorwo na rĩera rĩega rĩrĩa rĩgucagĩrĩria athaki kuma kũndũ na kũndũ. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa ngobu kĩa Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.